Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Matacia Kajiado ya rũgongo maihũirwo nĩ matũkũya marĩa maumanĩte na ũthũkangu wa barabara ya Maasai Bondeni-Silanga ĩrĩa marauga nĩ yatiganĩirio gĩtango kĩa rũkũngũ gĩkĩhatĩka ingĩ. But this road has actually been a menace to us all the time. Andũ gũkũ matũraga manegenaga marwaraga nĩ ũndũ wa ciana itũra irwaraga nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrũ. Kwaura mbura gũtirĩ mũndũ ũngĩinũka hĩndĩ ya rũkũngũ naruo nĩ thĩna. Homa itithiraga tuturaga na mask gukorora twana nĩ mũrona taru ũguo twana tũiyũrĩte gũkũ thaa ciothe nĩ thibitari tutikaraga na thayũ nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrũ. Atarĩirie atĩ mwaka-inĩ wa 2016 nĩ merirwo meherie ngiri ciao iria ciahutĩtie barabara nĩguo kũhe mweke mwene kandarathi wa kũhota gũka kwaramia barabara ĩno na rĩu makiuga ndĩrĩ yathondekwo. Barabara ĩno itũ kũrĩ hĩndĩ tweritwo tũmĩaramie na andũ othe gũkũ magĩtĩkanĩria na tũkĩaramia barabara ĩno mũno ihana ona tũkĩruta mbeca ciothe ndigetha twĩte safea moke maramie barabara ĩno tondũ hĩndĩ ĩyo tweritwo nĩ gũkũgĩa na rami tũgwĩkĩrwo rami. For a very long time tukoretwo tukirwo ni tugwikirwo rami. In fact ungirora re initially bara ino yari nini muno, but then the government kiuga to momore what was there nigetha matwikire rami. That was back in 2016. Oho maugite riria kwaura barabara ino itwikaga gitango na kuhotomia mihango ya ukui. Gũkũ ndũngĩgera akorwo nĩ ngari nĩ ũmĩtige mũciĩ kana ũmĩtige mwena ũrĩa ũngĩ wa bara because nĩ go slide nĩ ũndũ wa ndoro. Rĩrĩa kurĩte gũtirĩ borithi ĩkoragwo ĩhotaga gũka gũkũ nginya ta neighbor hĩndĩ ĩngĩ kũrarĩ na mwaki matinahota gũka kũhoria mwaki nĩ ũndũ wa bara ĩrarĩ njũru biũ. Maugĩte ica ikuhĩ barabara ĩno nĩ ĩrĩgĩte gũitwo maramu ĩrĩa marauga ndĩateithirie no ĩndĩ yacũngĩrĩirie gũthũka makĩria gwa barabara ĩno. Just the other day MP wa gũkũ through atui atĩ nĩ CSR magĩkĩra black cotton yaurirwo nĩ mbura ĩga slide ĩgakorwo nĩ ndoro biũ. Those 2 days kũurire ciana citiathire cukuru and us tũgĩcerwo nginya gũthiĩ wĩra-inĩ. Matiekĩrire mahiga mekĩrire black cotton soil. That's why we have a problem. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marobo.